Ni tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV muthenya umuthe tukende thie na mbere na kora undu wigie utongoria wa bururi ni twakorwo tukiairia muno ona undu wigie arigitani aitu ama nursing Muranga, and this county is pathetic. We were not paid our uniform allowances in December. We know our dues were redirected to other things that they deemed important. Why did they forget to pay the CECs, including buying maroria? Umuthe gwisia ni uko ukiurio ciuria Nwaria uhoro wa CBA na hemu durauga remember CBA was signed in 2016, the year of campaigns. The problem is the government got into CBA to win elections. Otore kugete ati CBA no kaigire ko yandikitwo ti cast on stone. Yandikitwo higa-ini ati ndingicenjeka ati elections kana ithurano ciathira thirikari ikiuga thigane arua. Of course, ando ingi muno no maroria ni gwetire kaundu ka mitu uga mutu wa mianga, mutu wa ikwa na maundu macio mangi gwisia muthenya umwe ni tugweta tutwariririe innovations ici no ria andu mangika value addition ya indo iria tukuragia na kuria mucenje bawira. Twena Ndagitari Joseph Bai, CC wa ugima wa mwiri kuria mwena wa Muranga na ninge Kavare Karanja ujetekeria tu ne ndeithie nginyitaga na dithama hau haria tu mona korwo ni jono aiko gitutaririo urwigi ona nginya kuria turi ona guku andu matia ukuru hana haria na haria hangi no hari big four ito ndenda kuonania besha iti kuoneka ugo iga ona korwo mweru atisia no ko mutwarite maramu no maundu ma mothe manari professor maroneka mari theina wa county ari horo wigi iganda wari horo wigi nyumba wari horo wigi food security ona horo wigi ugima wa mwiri ni atia ungikwa ati gutwike maundu mane mara rehe kwarahura utonga thini wa matura maya handu ha county wira wacio no kwaraga kabakuri ati mbeca iria ungania na Nairobi na iria marongania ati icio nicio mareranira ciiraniro. Thank you. Ni jeteketie korno to understand meaning ya devolution wega. Na ke hamuno ria donide the first chairman wa Council of Governors. Kenothia wa Mwangi. Council of Governors. As a government. Isaac Ruto. Ura wahingurite munanda. Ni endete kuga atiriri. Kenya kwina thirikari 48. Yaka insista ka hena the 47 counties na riu hena ege aiguaga ya Kenya. Devolution ni dia created other to mabururi tungi 47 to regional governments. The regional governments. I don't get start devolution could devolve power kuma national go the county in community atia. Todo didika githurano kia mbere 2013 magavana matengerire kuingatithia county commissioners to ari geto interactaga nao ri ni ndamoragia ukumuingataga ndakaeke atia ndaka interview na kigiaku. You have derived your power from the people. Na andu aingi meciragia county government no the executive makariganirwo hena legislative nigetha njoke kiuria-ini giaku wega. Unfortunately 2013 to 2017 quality ria twathurire into our county assemblies they call it in the previous system ya councillors matiata standite wira wao ni uriku wa legislation na oversight na representative maundu otamabuge no nene riu ni mwene ma concentrate muno na oversight haria mari samonaga akina waziri na divorce na kuingata governor na ko impeach governor na ki of course ni experiment twekaga although tweka experiment and we are also living it. My hope irari mistake iria twamekire 2013 2017 hii ni tukurekebisha yona aria marathurirwo ria keri nigetha mangi take their legislative role na ku enact laws cia county ndeta kuga ati nigetha njoke he big four tari thirikari ena system ino ya 100% transition kuri mashukuru
no ngirora wega kuria turorete githe tutikinyetie this new curriculum grade 4 grade 3 kana grade 4 grade 4 oguo na riria tugukinya grade 8 mwana riuma kirathi kia 8 agathie ingirite form 1 atari kigeranio kia muhiriga wa KCPE ciana icio igathomera ku nigetha twanjia kuga housing ri tumirora in a very broad light thukuru imwe ne tataru ne tuge thukuru ci national ri ikajia gwetha ciana iria ci thukuru tari Alliance diore egeka no ndiri na primary hau iri kama supplyira ciana yukana nani tore deroiga now ni twambe tuke housing ri to nginya twake irathi na mahiga ma ndarugo na neho gweta partnership with research institutions the universities to nginya twake kirathi tugire mahiga ndarugo twake na riomba tugwoka na riri local resources iria cie kou masabiti matigira mahiga guku makaga nyumba tariu na no tuhote ku reduce cost ya construction to ito kirathi nduragia ka kirathi ti mukawa ni learning space ora niki kingigiria githika road ndirakirwo na tiri na Chinese niki kingigiria tuhuthire tiri twina aiko ti black cotton tuhuthire tiri ucio twake additional classrooms na thogoro mwe wa gwaka kirathi kia mahiga ma ndarugo cost iyo no wake irathi 10 ukihuthira the local materials through interlocking blocks na itirari kwaya rangi to nginyo hake rangi because you can use the solution there is technology they'll be very smooth na twake irathi tondu boarding schools ni kurikwayo tutanathi hanene kwajia day streams cia ko absorb andu mararikia primaries macukuru maria mari hau ndio iratia twina opportunity na wona tuwe technology icio cia new alternative building technologies twacianjiriria mathukuru-ini ri na ndenda muno co-oscillate around cukuru niki gikugiria andu aria maikaraga kuu mahuthire technology iyo ya gwaka turona andu maroima Malaysia, Singapore amaretwa cotton na riangi mayuka gutunia the same technology and we have that technology in our institutions magoka makagura kiganda industrial area makajia guthondeka such materials makadeliver building sites in we have opportunities ciiko na we have the brains in this country gwekatia guta mawira ta macio haria ngugwetete hairio tariu tungiuga Murang'a engiuga ni undu wa kurora health ya ciana citu githe tuthie na iria I think ni mari program ya kiria school milk whatever program no tuongerere tugerere anyua iria mandiri reke Tuesday akanyuaga ka juice kana gacuru kana gacuru nigekirwo ndeire rucini nigetha tukiriete demand for these products tondu no andu aitu tukwandika gweka atia ku produce these things ni itirenda iganda nene nugu na buroti iria tariu ndirikana gwitu Bogiti na hau gatura buroti nyonaga ciakirwo 1960s riu no rurenda ku igeko ci very busy to gaka karathondekara thukuru 1 2 3 juice ino na juice no ithondeke nginya kuma kwi vegetables and so forth fatana go create market ugicokorore kindu ta see within the big four they do manufacturing to guthondeka kindu so complicated tariu thirikari ya Murang'a kana thirikari cia county assemblies icingihitukia watho ciuge na guku gwitu gutire huthagirwo nguringi macukuru-ini we want to maintain the forest cover and we encourage them to do that na nige no jurie na riu ri cukuru ire kihuthagira gas we can create demand ya go ya charcoal briquettes to giban kuhuthira go na to giban na twina technology ya guthondeka briquettes cihana uruku ngo ici huthagirwo macukuru-ini uguo nduguthii gucenjia riko ria rihana cukuru ugitanitani cigana ihuthagirwo ni macukuru kana ona mathibitari to heat water kana iganda cia guthia macani kana iganda cia guthia macani
na rĩrĩ nĩ gũikara thĩ na ataaramu mekuga mwaki ũrĩa ũrendeka haha rĩ nĩ mwaki ũhana atĩa ũguo tũkũhũthĩra material irĩkũ gũthondeka these briquettes na ihũthagĩra biomaterial ũngĩgeria gwetha andũ na gũkũ buroti-inĩ makĩnyua njohi magĩthakaga puru rũcinĩ ũmage tondũ me busy ũguo ũrĩa ngũgwete tene tũngĩikara thĩ twanjie gwĩciria nĩ tondũ kwĩna these big four what opportunities nĩ opportunities zirĩkũ itũrigicĩirie ĩto tũgeciria tũiga manufacturing nĩ gwaka indo very complicated tũkĩ-exportaga ĩhĩ nĩ twake indo tũra consume o mũthenya o ithuĩ and we are going to put money in our people's pockets aterere cici no ikua uria athuri aya marĩ oge na atumia niki mumetigagĩra tau kwanyu rĩ na ona tũgĩthiaga ciana cici tau kwanyu nĩ atia Murang'a county ĩngĩka na Murang'a University gũciria ya technology tũrĩa ndonaga njengano ririkane twĩ na Dr. Isaac Karanja down now is an associate professor Isaac Karanja haha arĩ thĩinĩ wa urban planning degree ciake ciothe nĩ cio horo ĩgie metropolis ũhoro wa mĩbango ũhoro ĩgie mũhatĩkano wa ngari na tũkĩnengera mũthuri wĩtagwo Igathe a document mag implement na governor wake na ndiũĩ kana hihi ona marĩ marĩria nginya county government nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu CC nĩ atĩa mũgũtũmĩra tondũ rĩu mũthuri ũyũ atarĩria maũndũ macio atĩ solutions iria mũrabatara thĩinĩ wa county mũtũmĩre university na innovation centers iria mwena cio as a resource reke njokerie professor ngatho tondũ ena meciria mega mũno reke ngwĩre Nderitu ũngĩrora thĩ iria ciathire na mbere ta Germany na US na iria ingĩ cithiĩte mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo innovation and research innovation na gĩkũyũ nĩ kĩĩ no professor ũguo arauga innovation na research indo icio cierĩ no citware bũrũri ũyũ kũndũ kũnene mũno no kĩũria rĩu kĩ hahana no professor no akwĩre harĩa thĩna ũkoragwo thirikari nĩ neanaga mbeca thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ nĩ gũtwĩra kana university nĩ maheagwo mbeca cia innovation na research nĩgetha rĩu tondũ maũndũ macio araria rĩ rĩrĩa aikarĩte rabu agĩthondeka kaũndũ kau rĩ nĩ oka na end product nigetha ingire in the market riu iko mass production na teithie mũyuthi ũrĩa ũtarĩ na wĩra rĩ nĩ kũnindi ka finance kangĩ ga gũtindĩkwo na rĩu hau nĩ thirikari ciũkagĩra nigetha hakorwo na mara mũgũtiga gũtinda ũgĩita nigetha hakorwo na rĩrĩ hakorwo na linkage ya harĩa mũndũ ũrĩa ũra incubate those ideas na nĩ ciareho on the table na nĩ ciathiĩ market na mũyuthi ũrĩa nĩwe wĩna cio rĩu nĩwe ũrathondeka briquette icio nĩwe ũrathondeka mũtu ũyũ wa ikwa nĩwe ũrathondeka nake akona na mũgate na akona ũboco kuo no nginya hakorwo na support nigetha wĩra ũcio ũrutĩke na rĩu ta Murang'a county rĩrĩa kwarĩ na graduation last year ndaiguire governor Mwangũiria auga nĩ kũnyitanĩra na Murang'a University of Technology thĩinĩ wa maũndũ merĩ wa mbere ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nigetha kwanjie training ya nurses kũu nigetha makoragwo magĩũka gũthomera makabsorb thĩinĩ wa county government Murang'a hospital Maragwa ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa agriculture tondũ agriculture kĩndũ kĩrĩa kĩ bata thĩinĩ wa agriculture nĩ ka unit kagetagwo agri business tondũ nĩ wahanda mbembe nĩ wahanda marigũ nĩ wakama iria wĩna rĩo hau na matumbĩ wĩna mo hau so what rĩu nĩ magũ moyo hau matwarwo thoko nĩ mũndũ nigetha we wone ciringi na rĩu hau ha value addition governor Mwangũiria nĩ anjĩtie kĩganda kĩho kĩega mũno kĩkũrĩa Maragwa state of the art kĩiria na mũthenya ũrĩa gĩkwanja kũruta iria mũrĩmi wothe wa iria wa Murang'a nĩ agakorwo ena bahati nene mũno tondũ bei no ĩkongererwo ta rĩu thaa ici marĩhagwo lita ĩmwe ciringi 34 na mena kura magũrĩirwo cia kũiga iria rĩu kwa thĩinĩ wa agenda ya manufacturing hau nĩ kuona governor ebere mũno na njoke rĩu haha nurses Nderitu na he issue professor augire yahutia mũno ndiũ kana ukwendaga tũthiĩ hau immediately no reke njuge ũguo professor augire ũhoro wa andũ aya ũkorwo mateanĩte na amwe kuonaga ta me special gũkĩra arĩa angĩ kaũndũ kau nĩ gakoretwo ho thĩinĩ wa
Ministry of Health for kuma hinda inene muno no ithuĩ ta atongoria a thibitari tarĩu gwitũ Mũrang'a nĩtũgeragia mũno kwaranĩria nao nĩgetha tunine rũmena rũu nĩgetha rĩu mũndũ agĩthambia na ũrĩa tarĩu professor kuga mũndũ agoka karanga rĩrĩa kũrathambio ũkona nasi atĩ ndarenda kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tarĩu niĩ Mũrang'a thibitarĩ nĩnyonaga makinyitanĩra wega na he timu ĩrĩa tongoragia kũu ĩtagwo hospital committee na he ĩrĩa twĩtaga management team hospital management team HMT ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩdiscuss maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere thibitarĩ ĩyo na ũngĩrora composition ya HMT ĩyo ĩkoragwo na nasi ndagĩtarĩ nginya mũndũ wa kũthambia na kĩ magaikara thĩ makauga tũrenda thibitarĩ ĩno itũ ĩikare ona tarĩu ũngĩũka Mũrang'a thibitarĩ kuko gũtheru gũtinungaga ona ndũkũmenya nĩ thibitarĩ ũrĩ manasi na mandagĩtarĩ makorwo manyitanĩire mararuta wĩra wega mũno na niĩ nĩnjĩraga nasi na mandagĩtarĩ ngamera atĩrĩrĩ ukiuma muciĩ ũgĩthiĩ gũtungata mũingĩ wagwo nĩ kũmenya no ũcoke na kĩrathimo kana na kĩrumi kũringana na ũrĩa wĩkire wathiĩ kũrĩa na rĩrĩa tũreka service ndĩritũ na no wega andũ manyite ũhoro ũyũ service ndĩrĩ speciality ndĩrĩ mũndũ ũrĩa special atĩ wewe ũyugaga we nĩwe special mũno mũndũ wothe akoragwo ena bata tarĩu we wĩ nasi wokĩra kĩroko no nginya ũrugĩrwo cai nĩ mũndũ wauma hau akorwo ndũrĩ na ngari no nginya ũhaice matatũ ĩyo ĩgũka na ndereba na makanga ĩyo nĩ service waheo andũ ayo nĩ important tondũ mangĩkorwo matarĩ ho nawe ndũgũkinya wĩra wakinya harĩa gate-inĩ nĩ ũgũkora watchman no nginya akũhingũrĩre gate wathiĩ harĩa nĩ ũgũkora cleaner ũcio ũrauga no nginya agũthambĩrie handũ hau hathere na gacaia ũreherwo koguo andũ othe nĩ very important na no nyende kwĩra andũ maririkane mũno tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũgathoma mũno ta professor tũkariganĩrwo atĩ we rĩrĩa waciarirwo wathambirio nĩ mũndũ ũgĩkĩrwo nguo nĩ mũndũ ũkĩheo irio nĩ mũndũ ũkĩrerwo nĩ mũndũ ũgĩkinya handũ ndĩritũ rĩu ũgĩtuĩka njamba ya wĩra urutaga wĩra no wega uge ona njenga no gwĩka ona njenga wandĩkĩtwo nĩ mũndũ nĩwanyita wauma haha na ũkandĩka mũndũ na ũkandĩka mũndũ koguo nĩ tũrabatarana ithuĩ yes rĩrĩa ũgakua ũgathambio nĩ mũndũ na wĩkĩrwo nguo nĩ mũndũ na ũthikwo nĩ mũndũ hau no emphasize mũno koguo thĩinĩ wa bara ici cikoragwo kuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre na gũikarania citirĩ bata tondũ we need each other nĩ tũrabatarana o mũndũ nĩ arabatara ũrĩa ũngĩ tarĩu we ũhũrĩre thimũ wanjĩra njũke ngari yakwa ndiuma maguta ndagera betũrũ ndekĩrwo maguta nĩ mũndũ betũrũ ĩyo nĩ ya mũndũ koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩikara wika atĩ kana eyonaga we nĩ special gũkĩra ũrĩa ũngĩ mũndũ nĩ anyite itemi rĩrĩa rĩake na tũrute wĩra na nasi ciakwa niĩ nĩ ndĩmendete mũno ona ndĩmatetagĩra mũno ona ũcio ũrauga atĩ matiarehirwo uniform allowance ĩyo yarĩ mistake ya mũndũ ũmwe tu wa human resource wa HR na niĩ etĩkĩrire mahĩtia make na akiuga nĩ kũrekebisha mweri ũyũ kuo no mekũrĩhwo ti atĩ nĩ gũtunywo matunyĩtwo no mekũrĩhwo na hatirĩ bata wa kũrehe bara nĩ ũndũ ũguo tondũ mweri wa kerĩ mbeca icio no cigwĩkĩrwo akaunti-inĩ na nĩ megũciona no nyende kwĩra nurses ndĩmacokere ngatho nĩ ũndũ wa wĩra wega mararuta na mamenye ona maigua atĩ nĩ turauga atĩ mũndũ aga gũka wĩra nĩ ekũrengwo mũcara kana eherio payroll-inĩ no njĩra ĩmwe ya kũ make sure wĩra nĩ ũrarutĩka ti atĩ twĩna ũru nao nĩ kũrĩa tũrageria gwĩciria ta thirikari nĩkũ mbeca ici marenda cingĩoneka na njĩre aikari a Kenya na mũno aikari a Mũrang'a nurses na mandagĩtarĩ maheo gĩtĩo tikae kuona nurses itũ tarĩ thũ tondũ rĩu rĩrĩa warwara rĩ no nginya ũthiĩ harĩa ũthecwo cindano ũthondekwo na nurse iyo waga kũmũhe gĩtĩo rĩ rĩu nake no mũndũ koguo no nginya maheo gĩtĩo na rĩrĩa gũkũmithia andũ acio marahũrire nurse Mamaruce hospital nĩ marahĩtirie mũno tondũ nurse ũcio wahũra rĩ na waruma rĩ no ũra expect ũkĩa gũthece cindano koguo ti wega koguo onao aikari a Kenya na aikari a kũrĩa guothe ta Mũrang'a gwitũ no nyende kũmoria mũno nurse na mandagĩtarĩ maheo gĩtĩo nĩgetha nao mahote gũtungata mena ngoro njega na tondũ nĩ ciana citũ njoke njĩre nurses makĩtie mbeca ici maretia cia kuongererwo nĩ mahũthĩre mĩtaratara ya kwarania ta ũrĩa professor uga matigane na fujo na maririkane
ona mundu agithoma taru jenga gwire nasi sima githomithio tene marari haga ngiri 30 KMTC no tha ici ni irongereirwo cirakinya kindu ngiri 100 ku ukarora thini wa training ya hena component ya thirikari ku support na to niyo iraka facilities icio ikarehe mabuku macio ku hena element ya investment ya thirikari na thirikari ni investaga thini wa andu ao kuguo riria we tarugo aigia ona kuringana na owe mici itu ni undu wa mathina aigia mathomete na harambe ruwe no imagine wikire mundu harambe athome agena digiri atuike ndagitari acoke riu acoka aji gukwira ati utanjikite ona nani ndigi gwikona condition icio ni thini wa society tijega kogo conditions ici nicio murauga ciehere conditions ni cio turauga ciehere andu maranirie na tutige kuheana conditions tondu conditions ici ni cirehaga ire etagwo ni athungu bad blood ati ukaigua andu aya ni marenda gutuhinyiriria na nikio professor augire gap ya employer na employee eninagwo ni kwarania ore twa tukiaranagiria ota ukinya handu uigue thirikari yauga atiriri tariu no jori atiriri why 3000 niki ngiri 3 na 5 kana niki ngiri 3 na 1 kana igiri wanyita agikoni no hote kurihe mweri we ndugitikira nyambe kurihe handu ha gwitia ithatu wakaire tuone ici ingi no discussion ta icio nicio ciagirwo no ko cigithie na mbere no ndukuona ati taru oici ungumania niguo ratuma indo ati ciage na uria gwakorwo werwo ati resources nacio cioka thiini wa account toguo mwario mwauga gatuka diverted no derito ne uru muno mundu kuga undu atari na facts no gutire mbeca ciukaga account ikadaivato igatwarwo kundu kungi na nijiguite andu muno makiaria kaundu kauga ati mbeca ni idaivatagwo mbeca cina vote ungidivert atia vote ni ndo vote ni uthiaga atire thiini wa mbeca cia thirikari tau hari mishara ya nurses vote ni ta mushara eyo ni vote ya mushara tenu kuona mbeca icio cia allowance cirihagwo icio cia uniform allowance icio ekugaga ri cirihagwo rita rimwe tu mwaka cirihagwo January wanyita na cikona vote head yacio riu mundu uria kiria ariganirwo ri no gwikira thiini wa ira etagwo IPPD nigetha si reflect not iguthi account straight not cithia account ni ya o mundu straight not kuga ati mbeca icio cioirwo igitwarwo kundu kungi na tondu ni ikurihwo February no ri cigwikiuma ku aiko ni ciatwarirwo tondu ungicithamia cionekaga ringi ni ciathii ona ko February guthire rathira riu ni ndipira ro cirathondekwo kuo ciuka cingirio hau ha wiko vote ya maram iyo rauga ikorwo thiini wa department ya infrastructure ya mafara nayo ingikorwo vote ni ya guthondeka bara iyo ndungimieheria hau no kindu kiria kiheragia vote igatwara handu hangi ni kindu gitagwo supplementary nayo supplementary ndiheragia vote ati irute kwa hero thie tware kwa agriculture hakuna kitu kama hiyo yeheragia vote akorwo thiini wa herothi he kindu wahete mbeca nyingi na haha hena kingi urona kihinyirikire hanina ni kirendo githire within thiini wa department kigo ungihota kumuvoti imwe tware haria herengi nayo ndingi move ati bai auge ati ithiaga nginya assembly igekirwo supplementary na ika discusswo igoka kwa executive nigetha icenjio na ni kuri watho na ni wega andu makamenyaga matigaga mucene ni kuri watho ugaga ni percentage iriku ungicenjia na ndikoragwo more than 10% ati ucenjie vote kuma ha utware hana ni kuri watho na no nginya ogere assembly kuo maundu maya andu maragia rimwe ni mekwenda mundu akieria kaundu agakoragwo ekangite research twatiga kwario ugu atirere professor Yes. he kaundu ndecirie horo wigie nguo icio ciao cieto ni uniform allowance ndeuria tari utakwanyu murangari mwena nurses yaigana 650 650 plus afiwa dekathe mwarimu eke tuongerere mwena tarutwo igana counting ima arutwo ri arutwo ni ingi ni kindu ngiri arutwo ni ingi mirongo igana ona tondu nwe primary schools ndui ni 300 secondary school ni kindu 500 koguo ni ngiri ingita 10 kana ona 20 kana ona 40 tigikinya 40 no ni makinyite kindu ngiri 10 toma 15 haya
eke tuge kugo yo ne high yo ne primary na secondary tugoe kuyuria tiriri kungigea na kaganda karatuma nguo icio cia nurses ka Murang'a etugo kugea na kiganda kiratumira ciana icio uniform cia primary kuma Murang'a na makendia Murang'a cia secondary igathondekirwo Murang'a na ikendio Murang'a ndukuona andu acio ni megutonga muno hau niho tuli na I dream nä ndotaga hä ndä ĩmwe kauntä ikairaga thirikari ya national ethai å ndå å ngä må ngä kana budget ĩrĩa mũratå heaga wagweta kaũndũ kega mũno o harĩa tugire county assembly ĩna jukumu nene mũno of course ĩkĩnyitanĩra very closely na the executive no yuge atĩrĩrĩ uniform ndwĩ primary na secondary kire the national government no riri na nikio ungirora the fourth schedule relationship with the national government na county government yagio ni gukorwo nayo ati yes budget ya fulani ya primary schools na secondary schools ne ya national government no riri githe cukuru icio itire guku county ini turenda riri ona tiga nguo nginya iratu nginya iratu kuma kiratu thogithi furana na kadhalika ithondeku ni tika kiganda kimwe kinene to kiu ni giko attract kiu giko attract nginya mundu kuma South Africa na China haria at the sub county level we make what tugena iganda icio at that level iria cikihota guikuru ndu maigua cottage makamegua kindu peti village polytechnic citå na those are the institutions icio ri twacita innovation centers exactly tondu citwa polytechnic foreign ina stigma ni aria maguire kiagire ni ku revival na ndirakena ndona PS wa TVET very active na ni njikirire bia nigetha andu itu makona skills cia kota guthondeka ito kiratu tutira kienda githondekwo kihane nyapoka nitwenda kana makufe nitwenda monekirite iratu kana nguo icio kaigwa ki nigetha riri tuote nginya gu transfer mindset ya andu aitu iko mwana wakwa ni arekira nguo uniform ithondekeirwo gatangari na iratu ithondekeirwo ku kana ithoke kuria kungiri niki kingigiria nie na nie ngure o nguo ithondekeirwo guku cati ithondekeirwo guku handu ha mutumba ina cost na thirikari iteithie nigetha cost yokethi nigetha na you just need to legislate it becomes a law that bans ABCD na they don't know to get na uniform ni recenjagio every 2 years do itura na kinyatha kiria no urakura irungo ne kumaku ni wathondeka market ya this products kwe korore deliberate it has to be deliberate tiweterere forces cia demand and supply autoria sisi ya gwetire mabũrũri maria ndora bũrũri ta Vietnam Vietnam wina similarities muno na Kenya Vietnam ya hũrwo ni America ndio marũaga ri they made deliberate decisions tigweterera demand and supply at the market kuga indo iria ni atia twikaga kuma rucini nginya hwaini no nginya uriria breakfast ni uriria lunch ni uri travel ni uri huthira matatu kana ngari yaku na ni uri koma indo icio around uri kana nginya ciike muthenya ri you identify the opportunities there nigetha koiga breakfast yo ni breakfast yo ranyua ri ukaria cereal kana nugget cereal yo ri ketutangiciria ketutangithondeka uria ngukaga ya marigo na marigo tutihuraga ndawa kai composition ya breakfast yo ri kana ni high end kana ni low end tariu turatheka muno tukakena muno tukiuga China ni rahingurire thoko ya avocado na ni wega no itungiuria atiriri Kenya ri na njoke muno even at the county level gutiri mucio takaranga go kanyamu
kununga gitunguru kuri high end muthaiga ni marakaranga indo iria marakaranga me maguta maria marahuthira na kireri mathare no makaranga kanyamu o muthenya gatunguru itungiuga tiriri ni turenda gutuika involved ku determine marikaranga naki avocado ino no nginya ithie itunda China na ndia gweta kindu ungiuka tungiuma nawe tuthie Jomo Kenyatta oro riu no guonie ino kiria oil extractor tungi extract kuma kwi na to avocado ona kuma kwi sunflower and so many other things ndikinyetie ciringi 1,000 ka unit kanini ka extractor ka yes gatikinyetie ndoko need ko import atikinyetie ciringi 1,000 kwa assemble ro na ninyo muthondekete yes Jomo Kenyatta eni mutigurite China itungigura giko ithoni muno duthondekeria Jomo Kenyatta na mundu wa jua kali kuria light industries our desire na ni hade to sisi kugwetete horo wa kwaga support eginya from government and from other industries though managerial ndari hota gutu support ithuo the university ciothe ni tuteithagia muno and other similar people Safaricom and the like no re imagine maguta ta macio to unit tatu to generate to extract maguta na maria maroima Murang'a to nginya makoni mo me mariti acha let's utilize sources of oil iria cieko you get leo devolution ya rukagirira riri exploit those resources iria cieko ria and this has to be continuous local materials value addition or improve o getha ale mundu ndoririe itondo ndota uko ngiario uguo na ni interacted na andu aingi muno ale mundu a politician I have a number of them my friends dairite nduke tucarie besha ndigimadi kweta cia kucia CDF ndieta kugweta no wako ukatwethe twandike a joint proposal twandikire action USAID nigetha turore what we can do to empower the youth. A very good friend of mine najerire karaja tondu wajira oguori and this is important youth ino yatuika empowered ri ithiturona ni ugwati muno tondu geino ka weekend ri ni atiri koraga majetereire kuu makijugagiriria na mari koragwo busy maundu-ini mau mao oni mundu wathurirwo ni andu ariku agituma bica yakwa kiongo giakwa kione ati an empowered Kenya ni enemy nene muno ya ordinary politician riu twina mindset teo ingikorwo niyo inginya kuria county-ini ngio ya tumade example yo riu ria turaria ha no age gukinyanira na nikio mundu uyu ria turathie ria turiga ni kurenda referendum ria turiga ni kurenda twathie guthurana wareherwo mbia ria no ugeri muno gwiciria ni material ihana atia watwara county assembly kana watwara national assembly tondu tuhota gutura ndumaine for the next 50 years angikorwo haria tutigucenjia thankfully ni kuracenjia twikiria hanini raigua ati mundu uyu ndarenda mundu empowered yes no arenda mundu na ndarigwa thoni amugagiririe na akamwira tucinekeni uri ukaga micamani gatwikirie ni horo wina kia muno twikirie ni turariria undu wigi utongoria wa bururi twikirie tucoke tugitiriha turanie kihonia gigukorwo gikiriku no anjikoi kana no wagirwo no gucenjia meciria make twikirie